Arona mũndũ arona o kĩhiki kĩega gĩthambĩte, arenda kũndĩti kĩhiki gĩkĩ, njoke njikie Wairimũ nja, na ndĩrenda kwenda kũmenya mwana wakwa ũrĩa ũngĩ wĩna wathekũ. Rĩu niĩ ingĩgacemania na mũndũ ũkanyendera Wairimũ na ndanjĩre mwana ũcio ũguo ndamũkorire nake, acoke anyende anyendere Julia. Na inyuĩ mũhũragĩra thimũ mũkanjũria mũtika mũnjũragie ũhoro wa ciana. Mũndũ akorwo umeamka aje, niulize Wairimũ ako aje, na mtoto wako mwenye umezaa ako shule ako aje. Hau niho mũgwagĩra kĩgeranio. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ, tũgũcokerie ngatho mũno nĩ kwĩrorera video citũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ twacemania na mũndũ ũgwĩtwo Lea Kim. Twauga tũikare thĩ twaranĩrie nake hanini tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa Sunday. Sunday ena igongona inene mũno makĩria. Rĩu tũkũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ na channel ciothe twĩnacio haha, kwĩna Castro Media, kwĩna Jay Muigai, kwĩna Celeb Corner, kwĩna Mombis TV, kwĩna icio ciothe channel ciothe harĩa ũrĩa twerorera ũrĩ. Ngai akũrathime mũno makĩria. Na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo DPP. Yeah. Nyumĩte kũrĩa kwa Kikuyu Star Mũka TV. igongona rĩa rĩa. Mũka igongona rĩa rĩa. Andũ arĩa igongona rĩa rĩa nĩ rĩa Sunday. Andũ nĩ moke Mweri ũmwe. igongona. Tondũ mbere ũkeke nĩgetha agũre gakari. Tũthiĩ kũrĩhaga Uber. Ũrenda kũgũra gakari? Aca nĩ ũragũra. Nĩ wacera. Gakari ka 3,000. Tũcoka kũrĩhagio nĩ Uber. Wĩ Uber gũtũhĩtie 5. Sawa sawa, twĩna mũndũ ũgwĩtwo DPP gũkũ, na twakiuga tũnyitĩre. Igagũra nao kũhe mbia cia mbũri. Cia mbia cia mbũri ningĩ. Cia kũgũra mbũri. 5,000. Nĩ mwaria. Mbũri ya mũthemba ũrĩkũ? Mwatĩ. Nĩ sababu tũkonana nake tũthabu. Na ngũkũ cigana? 2. Cia mũthemba ũrĩkũ? 3. Ngũkũ irĩkũ? Mĩera. Nĩ sababu. Wairimũ horera, reke reke Lea ageithie andũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ũrega mashabiki ma Lea Kim Nyamboke, mtoto wa Nyamai ama anti ya Wairimũ. Na ici ĩno nĩ Castro. Castro Media. Eroreria Castro. Jay Muigai. Jay Muigai hapa. Celeb Corner. Celeb Corner. Mombis TV. Tuko na Mombi TV. Na acio angĩ. Na acio angĩ othe mũma subscribe-re, mũmaraikĩre, mũshare na mwĩroragĩre mohoro mao tondũ nĩ marehaga mohoro mena njĩra njega. True, true. Na ningĩ Lea Kim na ndamũnyita ũgeni na nĩ ngenete mũno tondũ mũtirĩ mwandekie, nĩ mũthikagĩrĩria na nĩ mũhũragĩra makobi ndeka wega. Mũtikanakĩnjoere mathĩgĩ. Matigaĩtĩkĩre. Lea Kim, mũndũ ũtakũĩ, okay, ndikuga mũndũ ũtakũĩ, andũ othe nĩ makũĩ Kenya ĩno, Kenya ng'ima na nginya nja wa Ona bũrũri, nja wa mabũrũri bũrũri. marĩa matarĩ ĩngĩ, andũ nĩ makũĩ mũno. Ta ndĩrenda ũmere brief umĩte ko briefly na ũrĩa twacemanirie Nairobi na kĩrĩa wĩkaga. Na ũrĩa njĩkaga. Niĩ ndaciarĩirwo kũrĩa kĩrĩa-inĩ, nĩkuo njiarĩirwo kũrĩa Mũrang'a. Tũmĩgũnda twa Mĩrang'a twanyiha rĩ, tũgĩthiĩ Naikuru. Tũgĩkĩgũra mũgũnda kũu Subukia. Kuma Mĩoreni. Itũra ritũ rĩa by the way, Wairimũ nĩ witũ gĩcagi nĩ imba. Andũ aingĩ moragia Wairimũ Aya, ndamũtirĩ. mumĩte kũ? Wairimũ korwo nĩ haha, tũkarũga mĩgũnda ĩigana ũna, tũgathiĩ kwao. Tũgĩkĩgũra mũgũnda kũrĩa Subukia, tũgĩkĩrererwo kũu tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu anana. Anake, mwanake ũmwe, airĩtu 7. Anake erĩ. Kaĩ tũtirĩ anake, ũna ũ? Njora na Gathogo. Aca Gathogo nĩ kazi yake. Na nĩ ti mwanake. Twĩ mwanake ũmwe Njora. Mwanake nĩkĩ? Ĩ? Mũtina Gathogo, Stephen Gathogo. Gathogo nĩ kazini itũ. Nĩ namo ĩ. Nĩ ũkũhikĩra Gathogo gĩtuĩke witũ? Gathogo ta. Tũkũ. Mwanake erĩ Gathogo. Twĩ Njora tu, Gathogo nĩ my cousin. No, mwana tu Gathogo nĩkĩ? O tũrĩciara Gathogo. Rĩu na nĩ mami wa Irimũ ni arabu rĩu. Rĩu nĩ tiri mwene ũhoro. Tũkũhũrĩra wa Njora, tũmũrie hau hathire atĩa. Kana atĩa? O mwana kahĩĩ kamwe. Twĩ kahĩĩ kamwe tu. Getagwo Njora. Nĩkĩo mũiguaga mami tũgĩtwo nyina Njora. Rĩu Wairimũ akiuga nyina Njora, nyina Njora. Nĩ mami witũ. Rĩu kuma hau rĩ, ti gũgĩũka Nairobi gũkĩhacwo. No ndĩ o kũrĩa gĩcagi ndaigua ta ingĩina, nĩ ũrĩa ndainangaga kanitha-inĩ, ngaigua ndĩna kĩheo. Ngiumĩra, ngĩũka ngĩanjĩrĩria gwetha, by the way tũrerirwo kanitha wa Anglican. Na Anglican, ndũĩ ndakũhe ũhoro? Anglican rĩ, gwakoragwo na ithomo ritũ nĩ tene ndĩ mũkũrũ. Ndathirikana rĩu tiguo kũhunjagio mwathani agocwo, rĩu gũtiarĩ ũguo. Mwanya ndagu ya Anglican rĩu. Ĩ, agĩthiĩ gathoreke. Ngirikani mĩaka ĩyo rĩ gwakoragwo na ndarama ya ĩmwe tu na mũtumia ũrĩa wamĩhũraga yamũkinyaga haha. Nĩ kũneneha. Ĩĩ rĩu amĩgũthaga rĩmwe ũguo na gĩtambaya kĩa ngiruti. Aindaga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkũgoca Jesũ, ti Jesũ, rĩu nĩ mĩaka. Jesũ gatũrũme ka Ngai, Jesũ, ona. Rĩu harĩa ningĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ithomo ritũ rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ ithe wa ng'ania. Ithe wa ng'ania rĩu acio ti akũrũ mathomagĩra hau. Nĩ tũgũthoma ithomo. Ũrona? Rĩu niĩ ndaigua kũndũ kũrĩa Gũtiagwakaga. Angirikani maheanaga hatua. Hatua, hatua iheanagwo nĩ inyuĩ Nĩ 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 mũthomaga. nĩ gathoreki. Hatua nĩ Angirikani Angirikani. Hatua nĩ irĩkũ by the way? Niĩ Hatua ndiũĩ. iria wĩiguaga cia kipaimara indo ta icio. Kĩrĩra. Kũrugagwo. Ũgathiĩ wĩkĩte. Kũrugagwo. O mũgathi gũthoma. Ĩni. Atĩ kana nĩ kũrugagwo? Kũrugwo. Kũrugwo irio? Hau Maheanwo. hau no O tũreme. hatua Maheanwo. yaheanwo gũkarugwo kĩrũma? Ai, hau niĩ ndiramenya no ũtũheire ũhoro nĩkĩ ndaigua tarĩ we wĩna ũhoro. Aheirwo hatua gathoreki kana angirikani? Hatua ĩyo nĩ ndũ Wairimũ tũtarĩria. Kana nĩ kũnyitwo nyitwo nĩ thigari? Hatua. Gathoreki angirikani to ndiaheirwo. Rita makandiranyi rĩu ndiũĩ hatua nĩ ndũ no ndi andũ a gathoreki rĩ nĩ mũgũgĩtwĩra hatua nĩ kĩ niĩ ndikĩũĩ. Tondũ ndakiuma kũu gĩcagi rĩ ndiayũkire ndaiguaga okay gwitũ nĩ imba rĩ kwĩna akũrinũ. Ũigua ningĩra ta mũkũrinũ ĩ. Kĩremba gĩakwa kĩ ngoro nĩ twaikanire na akũrinũ matikananjohe iremba na niĩ ciao ndikamaruta. Ndũrĩ No woha nĩ kana nyinaga tao. kana wohetwo ũkĩona Ndirĩ nĩkĩ? ndoha na ndĩ gĩthomo-inĩ nĩ moĩ nĩ ndaihagia nguo ndiconorithagia gĩthomo. Rĩu hĩndĩ ĩyo mami nĩ athoma Anglican na haha nĩ imba rĩ hena akũrinũ. Na akũrinũ ndaigua makĩhũra makĩina wega makarahũra Jesũ nĩ mũrĩithi no igua makĩarahũranaga. Ai ngaigua kũrĩa nĩ kwega. Okira kũrĩma mũgũnda wa ithe. Wairimũ nĩwe ereire. Wairimũ nĩ ũkanyina atĩrĩ. Nĩ mũĩ? Inya ndoka kũgũrũ. Ĩ, Ĩ. nĩ atĩrĩ mehurũkire we. Nĩnjũĩ rĩndĩ mũtugo unĩkĩte kũgũrũ. Ndũkahe ũhoro ũcio tũtikarĩe nĩ nĩ jirani. Ĩ nĩ jirani yaku. Wairimũ nĩ arĩ athiĩ kanitha wa Korino? Rĩu nĩho hau ndĩrenda tũkĩhake. Tũkĩhakwo. Tondũ rĩu ndĩraigua Ndathiaga kwa nyina atĩrĩ, rĩu kũu ũraigua, ngaigua kũrĩa kwĩna cama. Nĩ kũ cama na keca ndũĩ nĩ marahũranaga. Na kũrĩa kwa mami nĩ ũigua mathĩna marĩa tuonagĩra. Kũrĩa no kũrĩa Nĩ gwa kũina ibuku na ũguo. kũringa ndarama ĩmwe Kũringa na ndarama. Ngai agũthagwo na mũtĩ ma Ngai na ti cumbĩ. Agũthagwo ndu ndu. Rĩu ngaigua na nĩ maragũthagũtha ũguo ĩ. Heka sequence menako. Ĩ he kaũndũ marauga ngari yaro no ĩndĩ yoka ngari yaro ndwamũkĩrie. No ĩndĩ yoka. No ĩndĩ- Ndwamũkĩrie rĩkĩ Karingaringa. Ĩndĩ airĩtu aro ĩgũthiĩ nayo Karingaringa. airĩtu Nyonaga aro. makĩhũra. Ĩgũthiĩ anake aro. Nĩ ngũthamba mwĩrĩ rĩngĩ mami. Rĩu nĩthambire mwĩrĩ atĩ Rĩu ngĩthamba rĩngĩ nĩ kũhĩkaga kwa ikũmi. Ndira irathambĩte mwĩrĩ. Tuma kwa roho ningĩ nĩ wĩthamba mwĩrĩ Wairimũ. nĩ sawa nĩ ũgũkĩne gakomi kau nĩ ta kanyendagie maĩ Ngai. Tonya tonya maĩ-inĩ tonya tonya. Tondũ ng'aragu ĩneneho batithia. Ng'aragu ĩrĩkũ na nĩguo tũrĩte? Ũigua nĩguo twarĩa? Nyinũke Jesũ wa maũndũ. Mbiri ĩrĩa ya Ũinũke ngiri Jesũ wa ikũmi. maũndũ ũhũtie. Mbiri ya ngiri ikũmi yatigwo kũrĩa. Twarĩa kĩ iciri? Haha kĩrĩa? Wahĩnda mĩtungo igana iciri? Ĩtatũ. Wahĩnda mĩtungo ĩtatũ. Gũkũ Bruce Lee woka warĩa kĩ? Akiuma ndigathiĩ kũrĩa cabaci ingĩ. Na rĩu ũrauga tũinũkie Jesũ matu-inĩ tũrĩ ahũtu. Ĩhĩ nĩ nginya tondũ ng'aragu yanene. Ng'aragu yakĩneneha nĩguo tũkĩrĩte. Tondũ ng'aragu yaneneho batithia andũ marĩtwa agĩa na ũgĩ wakwa nyinũke nyinũke Jesũ wa maũndũ tarone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana egũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũũta mũtumia ũmwe mũsamaria arĩire ciana mahũne kĩa na ũgĩ wakwa nyinũke nyinũke Jesũ wa matu-inĩ tarone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana egũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũũta tondũ ng'aragu yaneneho batithia andũ marĩtwa Ng'aragu nĩ yaneneha. Rĩu no igua. Haya. Niĩ ndauma gĩcagi rĩu ndagĩũka gũkũ. Ndoka gũkũ rĩ ndethire akũrinũ kũrĩa mathomagĩra. Na ngĩcemania kanitha wa Christian Fellowship. Ndatũra kũu ndathoma nao. Ũcio rĩu nĩ wa Torino. Yes, na ndaingĩrie mũtwe kũu tondũ nĩkuo ndahonokire. Ngĩigua nĩ ũguo na nĩ sawa na niĩ na Korino tũgĩtuĩka atĩa. Rĩu ndĩ kũrĩa gĩcagi ndarĩ na kĩheo kĩa ũini, koguo ndakinya gũkũ rĩ, rĩu ndanjia by the way, Sunday Sunday rĩ, ndahoyaga rwĩmbo. Ndainaga cia Mũigai na nona rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Jane Muthoni atĩrĩrĩ, atĩ gĩthĩi gĩthĩi gĩkĩ mũtaramenya gĩthĩi. Gĩthĩi kĩa mũtu. Ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hatagarũitĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩ nene ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai ĩ mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itindũkũmaga. Rĩu ndĩgua hotekete nĩ wega wa Ngai ndĩ kũu. Na rĩu Ndauga kaĩ ũthiĩ na mbere ngwĩka ngũria atĩa tondũ atĩrĩrĩ. ciugo Ngũria atĩrĩrĩ, waingĩra gũkũ nduohirwo kĩremba. Tũkwĩtanĩra. Nĩwaigua ndarĩ eroha. Tũkwĩtanĩra. Ndinaigua handũ Nyuma roho-inĩ ũrĩa mũthuri Haya, reke tuoere tuoere tuoere. Ate raini. Sawa, tũgĩthiĩ. Nĩkĩo ũrateithia raini. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩwaingĩra harĩa rĩ. Waigua tap tap. Wairimũ arauga inyuĩ rũai, reke inyuĩ nyambe. Wairimũ, rĩu ũngĩaria ũguo, he mũndũ atakũigua. Aya, Wairimũ reke Wairimũ rĩu thikĩrĩria. Thikĩrĩria mami hena kaũndũ arauga. Nĩ waingĩra gwa Korino. Rĩu nyuma ha chorus harĩa Ha chorus, ndambataga. Kamimito. Tigane na icio Wairimũ. Rĩu chorus rĩu rĩ, rĩu ndĩrona hotekete nĩ wega wa Ngai no ndaiguaga rĩu kaũndũ rĩu ndainaga hau ngarĩra Ngai ngatĩrĩrĩ. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya mwathani gĩgakinya ĩ ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Manduire gĩthĩi twa gĩthĩi. Kwĩ andũ manjĩtaga gĩthĩi gwa Korino nĩ ũndũ wa kũina ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu. Rĩu ndĩ kũu mũhunjia rĩmwe nĩguo anjĩre atĩrĩrĩ, nawe rĩ wĩna kĩheo kĩa ũini ũtangĩbanga nyĩmbo ciaku. Niĩ he andũ ngwenda gũtambũra andũ ta Mũbĩa Paul. Mwana nĩeherera. Nĩ watũtiga? Neherera ngori. Ndũngĩtweherera tondũ anjĩrire ndigagũtiga na ndigagũtiga mathĩna-inĩ. Tũmanĩrĩrie kũ? Rũgendo-inĩ. Ĩ tũtiarĩ nyama? Rĩu ta Mũbĩa makĩnyita guoko na ndirikanaga ndekire kĩgoco kĩa mbere nĩgetha hotherwo kũina. Na ndekire kĩgoco taũni harĩa kanitha-inĩ wa Christian Fellowship. Ĩ aini magĩũka makĩnyita na wendo ĩ. No ũguo nginya ndĩ mũgeni ngĩka kĩgoco. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga harĩa Mathare North. Ngĩgĩcoka kuma hau ngĩthamĩra na gũkũ Gĩthũrai. So ndaikaraga ngĩruta CD yakwa ya mbere. Kuma hau gũtirĩ gũcoka na thutha nĩ gũthiĩ na gũthiĩ rĩu nĩ kũina njũkĩte nyinĩte na ndĩna album cigana ũna. Yes. Wow. Ũria kĩngĩ. Nĩ wa nĩ wa aya DPP rĩu ũka na kĩũria. Rĩu reke njoke o hau. Ĩ. Haha ndĩwauga nĩ waingĩra kanitha ya Korino. Nĩkĩ ũtakuoha kĩremba? Rĩu rĩ, ndamaka ndĩ mũciĩ rĩ, ngũcokie thutha rĩ, ndĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua ngĩthoma kwa Korino arĩa rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ tambaya cia metha, ndatũra ndĩciohaga kaũndũ, ngatinda ngĩigua ndĩna tamaa ya kuoha, no rĩu ũhoro wa gũthiĩ harĩa nyũmba ũrĩa njohwo rĩ, ndirĩ ndaigua kwenda. Niĩ ngatinda. Koguo we no we no nĩ Ĩ, ũndũ wendete ũcio kĩremba. Nona kũu Korino makĩina makĩhũraga nyĩmbo ciao makĩinaga kũu njiguaga wega kĩũndũ kĩega makĩina cia mahoya no kĩremba Nĩ kĩaregire. ndirĩ ndaigua. Tũtanathiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ nĩ Akim rĩ, gĩtũmi kĩnene gĩa tũgwete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩaku. Na Wairimũ nĩwe aretera andũ igongona, ndiguĩte ũkĩgweta. Rĩu rĩ, aria na andũ aya ũmetere igongona mũthenya wa Sunday nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Rĩu macambĩki maitũ rĩ, Ĩ. nĩ njũĩ nĩ mũnyendete mũno kũrĩa Leakim. By the way nĩ manifolete wega mũno, wamenifollow vizuri. Leakim Nyamboke official fan page. Kũrĩa TikTok Nyamboke Inooro TV no manyonete wega. Na ĩkũ kũngĩ. YouTube by the way rwĩmbo rũthiĩte wega ĩ. Ĩ, biũ. Rwĩmbo rwakwa rwĩ 750 Wow. na nĩ mĩeri oro ndĩramenya rĩrĩa tũrarĩ nyũmba ĩrĩa twarora. Ĩ, o juzi. So ngumatũrĩra nao nĩ maramĩrora wega. Kĩndũ kĩrĩa mũreria andũ akwa. Andũ 750,000 marorete rĩ, subscriber ndĩ na 16,000 rĩ. By the way, mafans maitũ In fact, meroragĩra mũno na mati subscribe. Na matirĩ kĩndũ mararĩhio, no No kũhutia kũhutia. tu, tondũ nawe nĩ ũkoraga nyamũ ciaku nĩ irathiĩ mũno. Yeah. Andũ aya mathire, andũ aya marorire, andũ aya 100,000 mathiire rĩ, Nĩkĩo nĩkuona matana makũhutĩirie. subscribe. Ũngĩinũkire na ngire button, eh? No ngwĩciria he andũ Gold matoĩ button, rĩrĩ. golden button. Ngwĩciria Castro he andũ makoragwo icagi-inĩ mationa ũhoro wa By gũ-subscribe. the way, matiũĩ. Ye oĩ ona video nĩ ũguo. Alafu he mũndũ ũĩ ũhoro wa gũ-subscribe no eciragia atĩrĩrĩ, wahinya hau subscription Nĩ rĩ, mbeca. nona ũguo message atĩ ũrĩagwo Yeah. ndiũĩ o mũthenya ciringi 10, hau nĩho mahĩtagia. Nĩ free. Tondũ gũ-subscribe ũrabatara tu gũkorwo wĩ online, ũkahutia subscribe. Onire ũguo. Na Ũguo tu. ũkũhutia rita rĩmwe. Ndũkahutia By the way, rĩngĩ. ndũkahutia rĩngĩ. Ndageciria atĩ agoka kuona rwĩmbo rũkaga kũhutia. Wa subscribe ra ũyũ, hĩndĩ ciothe ĩkĩra kaũndũ, nĩ ĩrĩkũheaga sign he kaũndũ ĩkĩra. Kũhutia tu hau subscribe. Yeah, true. Gũcia kwĩ mũrata nake one kaũndũ kau gagũkenia, kũraiki oro ũguo, kũandĩka thamanji. Kũhihinya ka notification bell nĩgetha Ĩ, mũndũ nĩgetha- agĩkĩra video ũgakorwo ũgakora wĩ wa- ĩkĩona. Ũkona. So ndeciragia ũhoro wa andũ aya 750 arĩa marorete rwĩmbo rũrũ na subscribe arĩa ndĩ nao. Atĩ wĩna igana? 16,000. 16. Ona tũtikinyie nĩ akim 50,000. Ii, ona Akine mũkĩnjikie na mbere arĩ mũkĩona 50, rwĩmbo rũu rwa 50. Ngumba tũrĩ tondũ nĩ marwendete. Yeah, Na nĩ by the way, mendete. nĩ marwendete biũ, na skiza nĩ marekĩra wega biũ, nĩ marwendete. Mũsubscribe, kũsubscribe nĩ tũhũ, ti ta skiza ũrĩa mũndũ arehagio ciringi, hau nĩho ũrasapotĩra rĩu mũini akona kĩndũ gĩa kũrĩa hau ha skiza, no haha ona nĩ tũhũ. Rĩu rĩ, ona ũtanekĩra skiza rĩ, ũkamba gũ-subscribe, ũgathiĩ nĩgetha ũgekĩra skiza. Ũgekĩra hau handũ. Nĩ ũranyita? Ndiũ kana nĩ ũranyita, sijui kama kuna kitu umelana. Ndĩ mararani no rĩu na andũ 700,000 rĩ, ona kana mangĩnginyĩirie 100. Ĩni. Oi, na rĩu gĩkĩ angĩ nĩ Ndaigua haha hegega ũũ, ĩ andũ akwa nĩkĩ rwĩmbo nĩ mũrwendete, no nĩ no ningĩ rwega. no tugaga no wega tondũ wahota gũkorwo na andũ 100,000 na ũrona views ici nini. O, rĩu wega nĩ Aca. Ciothe nĩ njega. Aca. Reke moke o rĩmwe. Subscribe na nĩ tũhũ tũgĩthonga. Kwanza Tũgathonga. Nĩkĩo tũ-support- gĩkĩigaga. Tũ-support aini aitũ. Yes. Aya, igongona nĩ mweterwo nĩ mũthenya wa Sunday. Ona ndikuo ndarĩkia. Oh. Twanjia ũhoro Tũgĩthiĩ wa na mbere. Twanjia subscribe kũrĩa. thamaji, Nĩ kũrakara nĩ haha kĩrĩa gwĩciria nĩ mararĩhio. Yes. Nĩ tũkũrakarĩte. Last year mweri wa ĩnana nĩ moĩ rũgano rwakwa, macambĩki makwa mothe nĩ moĩ rũgano rwakwa, ũrĩa ndaunĩkire kũgũrũ last year mweri wa ĩnana, True. na ũrĩa ngari yathirie, na ũrĩa ndekĩrirwo cuma kũgũrũ, na ũrĩa ndatũrire na na it is scratch. Crutches. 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 Kĩraci kĩa ngari. Kĩraci nĩ kĩa ngari. Okay. Crutches. Crutches. Mũrimũ ndatũrire uga na crashes. Ya garis. Wena nĩ ũrarĩa haha ũũ. Crashes. That is. Auga Kwĩna rĩtwa rĩa ngari rĩkuhĩrĩirie. Tuge mĩtĩ, no nĩ mĩtĩ, reke twarie mĩtĩ. Haha. Mĩtĩ nĩyo andũ manyitaga wega. Ndionaga ta ngetwara rĩngĩ na ndionaga ta ngaina rĩu. Rĩrĩ nĩ ihinda ndĩ na igongona rĩa Thanksgiving, Yeah. tondũ we kũririkana arĩa mwangorete nyũmba harĩa ndĩ In mũru fact, the njũrĩtwo nĩ last hinya time, rĩ. the last time twekire video nawe warĩ na Ĩni ndĩ nyũmba biũ itarĩ ona Yeah. atĩ nginya ngĩthuathua ngĩrugĩra ciana. So rĩu ndĩ na Thanksgiving, my sister nake ũrĩa wĩ mbere yakwa rĩ, etagwo Wangari. Ngai wa. Ararwara mũtwe, pressure, aratũrĩra pressure na ndamenye. Ndaigua ĩretwo aneurysm. Aya, akĩgwa nyũmba ndagĩka agĩthiĩ akĩhũrwo CT scan, gĩkĩoneka he kĩndũ kĩimbĩte mũtwe. Arathĩnjĩirwo KU o mweri ũyũ tũrĩ, mweri wa mũgwanja. Rĩrĩa ndekire birthday yakwa, andũ arĩa monire birthday yakwa mweri wa mũgwanja, Monday yo my sister nĩ yathĩnjĩirwo KU na akorwo atũra kũu aikarire one month na arahona, na mandagĩtarĩ marauga nĩ mona ũhotani wa Ngai tondũ nĩ mathĩnja mũndũ strong, tiga maraugĩte atĩ no mamũthĩnje rĩngĩ, no tũraigana na roho ũrĩkũ. Rĩu to mũndũ ũcio nĩ aumĩte na e mũciĩ rĩ, rĩu tondũ bado wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu nĩ marathĩnjirwo mũtwe marĩa ingĩ na ngĩigua ndathiĩ kũmũra kauga mũtũ uma haha nĩ ahurũkire. Rĩu ithuĩ ti Ngai tũrahakĩte. So araikara kũu mũno nĩ ũndũ wa mbirũ tũracuririe taito taito ya mami witũ ĩ kũu, na ndingĩhenania na ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu Wangari witũ e mũciĩ rĩ, akĩhonia kũrĩa aragĩthĩnjirwo rĩ, na niĩ niĩ nĩ ndetwara rĩ, na ihiga rĩ no nayo Ngai arĩhumbĩte thiri rĩ, tũngĩaga gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ? Hatingĩaga gĩtũmi. Na nĩkĩo Na mũthenya rwĩmbo wa nĩ Sunday- marakĩrorera wega, nĩ rũrũ tũrenda kũlaunch ngumba tũrĩra. Yeah. Nĩguo nĩguo. We rwĩmbo rũu reke ngwĩre nĩ mwaki ta tũhutĩrie. Tia gĩbungo Hutia kĩmwe. rĩngĩ. Rwĩmbo rũu ndĩrainire nĩ njũĩ nĩ mũrwendete mũno na mũthiĩ na mbere na kũrwenda na mũbiũ biũ wamwĩre tũkũrekereria rũngĩ. Rwĩmbo rũu njiguaga andũ makiuga nĩ rwendete tondũ nĩ ihoya. Ibungo rĩacio ciothe nĩ ihoya, ihoya rĩega mũno, nawe wĩ bara ũrĩiguaga ũkwĩra Ngai mahoya mau. Rugaga atĩrĩrĩ, wendo wa arata no thire ĩndĩ waku Ngai we ndũthiraga, Ona thaa ciao no ithire hĩndĩ ciaku Ngai we itithiraga. Harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano. Ĩ Ngai wakwa, kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra. Ndũkeherie rũirigo rwaku arĩ No harĩ kahotaga gũtwarana na mũndũ akĩina. Areka atĩa? Wairimũ nĩ arũmenya ĩ, ndũkeherie rũirigo rwaku arĩ niĩ. Ĩ Ngai wakwa, ndũkananjehererie roho waku ĩ Ngai wakwa. Harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano. Ĩ Ngai wakwa, kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra. Itu na gĩtugĩ cingĩage mbere. Ĩ Ngai wakwa, ũngĩona ũru mbere yakwa ũhithe. Ĩ Ngai wakwa, harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano. Ĩ Ngai wakwa, kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra. Ndĩ ũtheri-inĩ gwa thũ ciakwa kũrotuka. Ĩ Ngai wakwa, marotukagĩrĩrwo matikanyone. Ngai wakwa, harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano. Ĩ Ngai wakwa, kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra. Kĩa mũico nĩmĩ ciao ironjitaga mũrathime. Ĩ Ngai wakwa, maitho mao manyona magakũgoca. Ĩ Ngai wakwa, harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano. Ĩ Ngai wakwa, kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra. Wow, very nice. I love that song. Reke ngwĩre, rwĩmbo rũu rĩrĩa warũrutire, okay, ithuĩ ngwĩciria nĩ watũinĩire ũtanaruta. It's a very nice song. Na mũndũ arabatara kũrũigua o rĩngĩ, abatiĩ aingĩre kũrĩa kwa Lea Kim YouTube. Yes. Wethe Lea Kim Nyamboke. Lea Kim Nyamboke. Ngumbatũrĩra. Wethe ngumbatũrĩra. Ũview, ũtigaga comment hau uge from Castro Media, from J Muigai, from Celeb Corner. Star TV. Eh, Nyonaga mũndũ akiuga ndauma ndoka gũkũ nĩ ũndũ wa kĩna. Ĩni, Yes. ndũkĩere Lea Kim umĩte gũkũ nĩgetha onake akĩone atĩrĩrĩ tũtinamũiga ũtukũ tũ. Ona thaa ici nĩ ũtukũ. Rũrũ By the way, rũu rĩ, ona inyuĩ Eh. nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie inyuothe rĩ, Eh. na inyuĩ mwĩkĩrage ngari-inĩ cianyu. Atĩ ta rĩu twarĩte ngari ũguo rwĩmbo rũu rũkĩina atĩrĩrĩ, itu na gĩtugĩ cingĩage mbere. Ĩ Ngai wakwa, ũngĩona ũru mbere yakwa ũhithe. Nona nĩguo njũra twarithia ngari na nĩ ũrera Ngai atengĩona ũru mbere yakwa kũhi. Exactly. Akũhithe. Ĩtihoya. Ona nĩ ihoya mbere. Ĩtihoya rĩega. Nĩ he ũru atĩ twĩ bara rĩ tũtimenyaga kana ũru no ũtũkore. We nĩ wĩraga wĩ perfect mũno, no mũgũrũki nĩ umaga from nowhere. Akauma from nowhere Tarĩu we ndũrĩ agakũra. ndereba, nona mũndũ anduthia kwa barabĩte no ngĩkorwo batĩki magũkorwo na ũguo ũkona mekaga kĩũndũ ũguo. Na ũngĩhĩtia ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩhũrwo kũu nginya na mahiga. Nĩ ma. Atĩ itu na gĩtugĩ cikũgĩage mbere. Ngai akĩona ũru mbere, tondũ Ngai nĩonaga mbere, ithuĩ tũtionaga. No Ngai angĩona ũru mbere kete Agakũhitha. Na rĩu no nĩ ihoya. Ihoya rĩega Atĩ wĩ mũno. ũtheri-inĩ gwa thũ ciaku Ngai. Na ithuĩ tondũ Ngai nĩ aramũrathima. Mũrĩ ũtheri-inĩ ũguo tũrĩ ũtheri-inĩ gwa thũ cianyu gũgatukaga. Atĩ matukagĩrĩrwo matikamwo. Matigatuone. Yani matũkinyĩra makona nduma. Tathikĩrĩrio na matigakinya marakinya atĩa kũrĩ Oh, inyuĩ na nginya na na matirona. matikĩrĩirwo. Yeah. Wewe tũtirĩ haha ngari-inĩ ithuĩ. Ĩni. Thũ citũ igĩtukĩrĩirwo. Ah. Ikĩhĩrĩ ikĩtumumu itaragĩtuona. Finished. Atĩ nĩmĩ cio irogwĩtaga mũrathime. Ehe. Maitho mao. Oh my God. Hallelujah. Amen. Rĩu rĩ, Lea rĩ, tũke hau ha rwĩmbo rũu na message ĩyo tũraria ũhoro wayo. Composition ya music. We wĩ ta mũini wa gospel rĩ, composition yaku nĩ ĩrarelate na mũndũ o wothe. No he aini angĩ mũndũ ainaga, akaina tarĩ we binafsi. He andũ nginya mainaga mathĩna mao marĩa mahĩtũkĩire Mwene. we mwene, ũkona ta rwĩmbo rũu ainĩra mũndũ, ainĩra we kĩũmbe. What is the secret atĩ ũkona rwĩmbo rwaku rĩ, all the people will relate. Rwĩmbo universal. O mũndũ Yani nĩ o ararelate mũndũ nake. nĩ what is the secret? Rĩu rĩ, niĩ nĩ mũndũ wĩkoraga, tondũ ndinĩte nyĩmbo nyingĩ Ngai gatuma ndũgũ, he rũngĩ ndainĩte atĩ Jesũ anyitĩte guoko matu-inĩ no ngũkinya. Hĩ, rĩu ndirũinaga mũno tondũ rĩu ndiragĩthiĩ na ihenya. Rĩu ndaugaga hau atĩ Jesũ anyitĩte guoko, na ndirĩ handũ inyuĩ ndĩramwĩra tũthiĩ matu-inĩ no ngũki. No gũkinya. Ngĩũka nyinĩte tuma ndũgũ Ngai nĩ ngwetereire. Koguo anga nĩ ihinda rĩkinyaga Ngai akarũkũrehe rũu rwĩmbo rwa ihinda rĩu tondũ rĩrĩ, we nĩ waigua rĩu ndaunĩka kũgũrũ, ndatũra nyũmba arata nĩ maraire yes, no nĩ 1 month. Nenda kwenda ikara nyũmba mĩeri 6. Ma ona mũrata ũyũ waku ndangĩkũrora makĩria ma mweri. Nĩ akũnoga tondũ nĩ mũndũ. Ndakũnoga ona andũ anyu magũkĩnoga tondũ mena maũndũ mareka. Ũgĩkorwo nyũmba wĩ ika. Na hĩndĩ wĩ nyũmba wĩ ika ũkirĩte rĩ ũkaigua Ngai nĩ atũmana from nowhere. Mũndũ athikĩrĩrie rũgano rwaku akũhũrĩra ũtukũ ũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ ndona rũgano rwaku ĩ, reke ngũmĩrĩrie nĩwona. Hau nĩho ndamenyire wendo wa arata. Aya ũratuona haha ndũkananjĩhoke niĩ, wĩhokage Ngai. Hau nĩho ndonire wendo wa arata nĩ ũthiraga, wa Ngai ndũthiraga. Nduonaga to ngĩtwarana na andũ ta wĩ mwega mũno rĩrĩ rĩngĩ magũtengemania na ũkona ta wathira. Ngai agakũinua atakĩrĩ andũ makũinuaga nĩ Ngai. Rĩu hau nĩho nderire andũ wa arata ma Ngai ona tũngĩtũra twĩhĩtanĩire atĩ Castro ngũtũra ndĩ mũrata waku nĩ ndũĩ kũmanagĩrĩria hĩndĩ ciothe na rĩu nyũmagĩrĩria waku nĩ kanua ũthiaga na nĩ ũnogaga tondũ wĩ mũndũ. Ndehoka Ngai. Ndũngĩnoga. Ndingĩnoga nĩ. Na Ngai ndangĩnoga. No ndũrĩ gĩthomo-inĩ nĩ ũkũrĩte. Raini ndiuma clear. No raini yaku ndiuma nĩ ũkũrĩte. Nĩyoka. Nĩ tũgũkũingata kanitha. Tondũ ndũraconcentrate wega. Ngai ndangĩnogio nĩwe. Ũrĩa arahuhia haha rĩ nĩ ekũingĩrĩtwo nĩ kiugo. Niĩ kiugo nĩ kĩnjigĩrĩte biũ. No no ndĩramũkĩria. Kaigua rĩu. Rĩu tũka tũbangĩte. Ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩu nĩgakũrũgwo ũrĩa andũ makenire. Ũcio ndakaina rĩngĩ nĩ athira. Atĩ ndĩ ũtheri-inĩ na niĩ ngĩiguithĩka gwa thũ ciakwa kũrotu. Kũrotuka. Ngĩiguithĩka o rĩmwe nĩ ndĩrokĩra rĩngĩ. Nĩgwa ndĩĩtĩkĩtie reke ngwĩre Castro okorwo mũndũ wĩtĩkĩtie reke ngwĩre. Kujiamini. Niĩ ndiceraga nĩ kĩguoya. Niĩ tũngĩbangana nawe tũrathiĩ ũũ wanjie kũnjia niĩ ndĩrona apana. Nĩ kwĩihũria nĩ kũgeria. Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ĩĩ nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Niĩ ngoragwo ndĩihũrĩtie kĩũndũ njugaga guoya nĩ iherithia. No mũndũ augaga atĩ kĩ? Niĩ nĩ kũigĩrĩra. Either Songe nayo. Ĩni. Kwani iko nini? Na njugaga gũthiĩ ũtukũ ta Nehemia. Ndigate kĩoneki. No tũtukũ atĩ rĩu tweka ũũ rĩ, andũ mekuga atĩa? Reke ndĩmwĩre kwanja. Twĩre. Nona andũ mekuga atĩa? Gĩkoragwo gĩkĩhingo Shirwa GP nĩ ainire. Andũ mekuga atĩa nĩ kĩhingo kĩnene. Ndeko andũ mekuga atĩa? Na ndauga ũũ andũ mekuga atĩa? Ona ningĩ nona wanyita andũ mekuga atĩa ndatua gwĩka kĩhingo kĩnene mũno ũtũũrĩre-inĩ waku ũgatua matua angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũragocithia Ngai ka atĩa thiĩ na mbere. Yes, koguo rĩ ndĩrenda ũmere igongona rĩkanjia thaa cigana na what do they expect mũthenya ũcio rĩu? Mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene na nĩ twĩtanĩte na tũtikwĩhũra gĩthũri tuge nĩ twĩtanĩte nĩ gũgokwo aca. Ithuĩ tũtanyaga tũgatigĩra Ngai akinyanĩrie maũndũ. Nĩ ndona thikũ ici nĩ kũrarikana mbura. Tũkera Ngai agatũrũgamĩria itu. Tũgacoka tũkamwĩra agatũtũmĩra andũ. Na atũmĩra andũ magatũrathima na indo ciao. Nao makarathimĩkĩra igongona rĩu magakorwo rĩ rĩega. Igongona rĩngĩ no rĩũkwo rĩkorwo nĩ kĩgĩre na kaũndũ gatarĩ kega. Maũndũ mothe tũtigagĩra Ngai. Atĩ Ngai amakinyanĩrie nĩ tũgakena. Rĩu ithuĩ nĩ gũbanga bangĩte na Ngai relax. Ngaikara ngĩririkanagia Ngai niĩ ndirĩ na hinya. Nĩwe wĩna hinya wa maũndũ marĩkũ. Na tũgakorwo live na Karango wa Mũraya. Mr. Wonderful mũrata wa irimũ mũno. Koguo andũ arĩa matagakorwo matagakinya kũu nĩ makorwo magĩtuona live. Na page ya Leah Kim no ĩgakorwo live, Leah Kim Nyamboke. Andũ a Castro Media. Castro Media inyuothe mũtigĩrĩre kũu. Tũgakorwo tũgakorwo kũu tũgakorwo. Na nĩ Sunday ĩno gũkũ Blue Spring mathaa ma thaa 8. Na andũ arĩa matakahota gũka kana namba nĩ ngũkĩmũhe. Mũgakĩũka na rũhuho. Nĩ rĩrĩa atakwa mega mũno. Na raundi ĩno marauga rĩa nĩ tũkũrũgama nawe ũrĩa wothe kũrĩ. Tondũ nani reke ngwĩre niĩ ndirĩ ndanoga nĩ mwana ona ndikanoga. Korwo nĩ kũ pretend rĩrĩa warĩ gwakwa rĩ nĩ kahinda nĩguo. Nĩ kahinda. Na nĩ ngwĩra haha ti wĩra ũyũ ti mũhũthũ. No nĩ ũndũ wa kũmwenda rĩ. Jane no ndĩmĩendete. Nĩ tũiguanĩte. Nĩ tũiguaga ũru. Nĩ twendanĩte andũ kendanana. Athiaga kũigana athirere nĩ mwega atherere tũiguanaga nĩ mũĩ sawa. Thĩiniĩ thĩiniĩ. Na bibi yake inaangalia tu na sema tu. Haya, rĩa ngũria atĩrĩrĩ. Kwĩna aini arĩa a tene, for example rwĩmbo rwa Heze Ndũng'ũ. Nyĩmbo nyingĩ cia Heze Ndũng'ũ rĩ, andũ arĩa marĩ kuo ihinda rĩu na andũ arĩa mekuo ihinda rĩrĩ othe nĩ mainaga nyĩmbo cia Heze Ndũng'ũ. No nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ica ikuhĩ kana recently rĩ, aini nĩ maraina nyĩmbo iria cirathiĩ cikadisappear. What is the secret ya aini aya a tene kana chemistry kana wandĩki wao wa nyĩmbo nyĩmbo cigũtũra ngoro-inĩ cia andũ rĩ, nĩ secret ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga nĩgetha mũndũ rwĩmbo rwake rũgakorwo ti rwĩmbo rwa ihinda ikuhĩ rũgathira? Mr. Makakiri kĩu no nemwo nĩ gũcokia. Tondũ hĩndĩ ndaikarĩte oro ũguo ngoragia atĩrĩrĩ, ngaina Ĩ nĩ ndoka rĩngĩ nĩ ngwĩre ĩ tuma ndũgũ ĩ watuma ndũgũ na Ngai ngwĩre we ndũkerira tuma ndũgũ rũkahũrwo biũ ũkainwo ngaigua nĩ rwathiĩ na ndirĩ handũ thiĩ ngoka ngaina rũngĩ andũ a gũkũ thĩ rĩrĩa mekwaria maragia ndeto iria maiguĩte nangĩ na gũtirĩ waragia ciake mwene nowe Ngai waragia ũrĩa we ũĩ atĩ andũ gũkũ thĩ aria njarie no igũrũ rũgwa ndarekagĩra andũ tondũ ndameraga andũ a gũkũ thĩ na ma nĩ aria njarie nowe Ngai kiugo gĩaku ũgĩkĩaria ndũkoragwo wĩiguĩte na mũndũ ũngĩ arĩria mũtũrĩre wakwa nĩguo ndirĩ ũndũ ndauga ngĩcoka oho ngĩmera nĩ ndonirio kĩoneki nĩ mwathani ndĩ andũ kanitha-inĩ ngĩtungata kĩoneki nĩ ndonirio atheru ake makĩmũkumia Jesũ na gĩkeno rekei tũmũinĩre mũthamaki mũthane wa nene nĩkia na rĩrĩ ngĩigua rũtirĩ handũ rũrathiĩ ngĩũka ngĩina gũikara ta ithanjĩ maĩ-inĩ mũiyũro woka ngakomerera mũiyũro wathira ngarirũka na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere ĩni tondũ nĩ njũĩ ndĩmone ake na ndarĩ hĩndĩ akandirika Ũkai ũkai ngĩũka ngĩina rũĩ irimũ araina ũkai ũkai tũmũinĩre ũkai ũkai nĩguo tũmũgoce ũkai ũkai tũmũinĩre ũkai ũkai nĩwe ũteithio witũ ririkanaga mawĩko maku ngerirĩria baba ũyũ ũkwĩho ngĩigua gũtirĩ handũ hara Makĩaga gũka. Cia ndaigĩrĩra ningĩ ndĩraina atĩrĩrĩ Ngai nĩngwetereire ona rĩu no rwakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa njũĩ nĩũkũndathima tondũ ndĩ mwana waku kĩrĩa ũnjĩrĩire baba no njetereire kĩrĩa ũnjĩrĩire ũtukũ makwa mothe nĩguo nĩcirathiĩ ngĩina atĩrĩrĩ twatũire Misiri ũkomba-inĩ kwa Firaũni ngoro na ciana citũ nguo njega akinyire Elimu ũcio ciothe mũhonokia Jesũ Kama athĩinĩ imekata wakwa change itanini itazima tena. Nĩ nyingĩ by the way Change ndio tuendelee kwa the next question. Ungetoa unatoa nini na unatolea tu hapo beti? Hana njora wanyu. Fungua tu hapo chini. Hana njora. Hapo. Kafinye tu. Songesha hapo kwa nini? Ha mwana mtu hana njora wanyu. Ũrĩkũ? Wo mimi ndakero Wacha nisaidie huyu. Atadai hadi Daniel ndiagwetereire Okay, mũruta irima-inĩ kanitha Sunday harĩa twathomire twarũgamĩra kĩo microphone hutia rũu Daniel ndiagwetereire akĩrutwo irima Haya. kĩrĩa Hapo ndo. ũnjĩrĩire Sasa iko sawa? Wailimo uka haha. Uka haha. Haya. Haya. Au ikarathi, ikarathi wailimo kai wathie. Haya. Tuendelee tu napo. Eh. Ukiina riu rũu. Haya. Ũtukũ makwa mothe Daniel ndiagwetereire akĩrutwo irima-inĩ Ĩrĩa ngumo njega yakinyire atĩ haleluya haleluya Mwathani Ngai arokumio ũguo nĩ ũmũhonokia na ngoro-inĩ tiguo kwa igũrũ he rũgũ irimũ toĩ rũinagwo atĩrĩrĩ nĩ hinya waku na nĩ tha ciaku ũicinginyĩtie haha nĩkĩo ndĩraiga wambarare nĩkĩo ndĩraiga wambarare haleluya rĩu rĩu twakĩina mondeana na mĩromo Njohera mehia makwa. Maina nyimbo nyingĩ. Njohera mahĩtia makwa mwathani wakwa, njohera mĩrigo yothe Ngai, hotage gũkũgoocaga mwathani wakwa gũkũ. Ũyũ na ndirarekwo. Ĩ mawĩna nyimbo nyingĩ. DJ Handũ handũ wautĩra rĩu atĩrĩ. Harĩ nĩ wautĩte itoinyaga iga. Ĩhĩ he ũngĩ. Thĩna waku haleluya. Tũtainaga nawe ũũ. Rũu nĩ rwa Lizzy Gucu. Taina. Hanini. Rũinagwo atĩrĩrĩ, haleluya Haleluya. nĩ yaku mwathi, haleluya ũrokĩgocwo, haleluya haleluya ndakwamba. We. Tũtindaga ũguo rĩu. Nĩ kũina kũina. Nĩ gũthiĩ gwĩkĩrĩra rwĩmbo rũu mũciĩ nĩ rwa rĩrĩ rũu, haleluya nĩ rwa Lizzy Gucu. Bai, rũgaku. Lucy, ikara na waitu. Haleluya. Nĩ mwanake. Tũtimwa. Haleluya. Teka Lizzy Gucu nĩ mwanake. Lizzy Gucu nĩ mũtumia. Haleluya. Nĩ kamũtĩ igongona mami. Ta mwĩtĩre. Ũka igongona nĩ ũtĩte rwĩmbo. Haleluya. Haleluya nĩ yaku mwathi, haleluya ũrokĩgocwo, haleluya. Haya, ũkĩina icio ciothe. Ehe. Ĩ ũnyite nyimbo nyingĩ nginya nginya ũka nginya tũmatũgũ. Ndakũnekwo na ũkinya TV-inĩ. Tũkũmuona. Reke twambe tũrĩkie mũndũ ũgwĩtwo Irimũ. Na mũico. Nĩ tũkũrĩkia, Nĩ nĩ tũkũina. reke twambe tũrĩkie, nĩ Reke twambe tũkũina. twarie arabu tũine. Tũgũcoka Nĩguo? tũine nginya na Tũgũcoka ndũra. tũine. Haya, nĩ waina ici ciothe. Haya, ũkũheaga karũgano karĩrĩ The Secret of the Last. Ngũkwĩraga rĩu rĩ, niĩ nĩ hau njugire nĩ nĩ mũno gũcokia hau, tondũ rĩu nĩguo ndainaga ici na ningĩra nĩ igũthiĩ handũ ngĩĩra anga nĩ mũndũ gũkĩra ũkĩraga mũthenya ũmwe Ngai gũkĩrĩ na nyĩmbo andũ makirĩte nacio na nĩ njega mũno na itikunũkĩte. So rĩu niĩ haha ndiũĩ kana nĩ thiri kana nĩ kĩĩ, no he ũndũ ingĩra andũ gwĩciria na meciria makwa na psychology yakwa ũrĩa ndaikia maitho, ndũkanaine rwĩmbo ũhana ta ũrarongoreria mũndũ, ũkainaga rwĩmbo rũhana tarĩ ngumo no gũcicokerere Ngai. Ĩĩ ndũkwenda andũ mainaga nyĩmbo ũgakorwo ta kwerekeria ĩrerekeria mũndũ ũhoro ũcio. Nĩwanyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Ndĩranyita. Nĩ tũranyita? Twĩ sawa. Tũnyitĩte biũ. Tũthiĩte o wega. Ũguo rĩ, rĩu ũhoro wa kuga secret hau niĩ no njugire atĩ nĩ mũthenya ũmwe tu ũkĩaga. Tũgũtiragwo no mũthenya ũmwe ũkĩaga, ũmwe tu ngombo ĩrona. So rĩu nĩ anga no ũmwe ũkĩaga, ũkandĩka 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 anga rĩmwe ũkaigua anga ta kauga ũndũ na katarwathiĩ handũ. No njĩre mũndũ eterere o Ngai, ihinda rĩaku rĩakinya. Ngai ithuĩ ona twanaheana mbia tũhũrĩrwo rwĩmbo, okorwo ihinda rĩu ti ikinyu. He andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩini-inĩ witũ wa Gĩkũyũ rĩ, ngeithi cikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra Kwanza cia kũrĩkĩrĩria. gũkĩra thiri. Na ũngeithĩria mũrage wa Pacific kũrĩa Nyĩrĩ. Ũngeithĩrie Lea Kim. Nĩkĩ kĩu tũrateta Gĩkũyũ tũgakorwo tũrageithania mũno. Nĩ thirĩ ũrĩkũ tũrĩha? No nĩ gĩkũyũ tũgĩthagĩra mbeca mĩena yothe. No nĩ sponsorship. Nĩ wona mũndũ nĩ sponsor rwĩmbo rwaku. Ona mũikamba nĩ augaga ndĩ bau matu-inĩ Ĩĩ. niĩ nyendete kazini kwa kwa mũtukũ nĩ mwendia wa spare Oba Machakos. Oba o Machakos Center. Kilomita ĩmwe Direction. kilomita ĩmwe kuma Machakos. Machakos ĩ collocation itio na arĩa rwĩmbo-inĩ. Na mangĩaga kũmũmenya rĩ, ona no ũmwĩrĩre mũrata wake. Aya, rĩa hena kĩũria ngũkũrĩtie behind the scene na nĩ ngũkũria o rĩngĩ. Nĩ ũmanĩnjĩte gũikara na Wairimũ na kairĩtu kau gaku. He hĩndĩ twarĩ igongona handũ na ngĩona nĩ wa break mũno ũkĩrĩra. He mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, okay, niĩ ndirĩ na ũgĩrĩru ũcio wa gũteithia mũndũ in that position. Akĩnjĩra mwana wake aciarirwo ena autism na ndamenyaga. Rĩu akanjĩra Kana thiĩ ndĩmũteithie kana njĩke rũgano rwake rũmũteithie. Niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, mwana ena autism thaa ici ena mĩaka 10, ona tũngĩka rũgano angĩteithio atĩa? Kaĩ hakoragwo na ũrigitani wa kũrigĩrĩria maũndũ mangĩ ma future? Okay, ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, ciana icio ciaciarwo rĩ, ũngĩmenya gathĩna kau tene rĩ, ndikwĩra mwana wakwa, ĩndĩ mwana wakwa nĩ na disability, ciana icio wakwa ikarĩte guoko ũũ. Rĩu tondũ nĩndamenyire rĩ, gũkĩnyorothwo, no gũtiakũnjũkire wega, no nĩ gwĩka atĩa? So ũrĩa rĩu kĩrĩa ekire nĩ kwaga kũmenya, rĩu mwana ta ũcio angĩgakũnjũrwo, no ũmũhe rũgano, yes, okay, aitũrũre haha, acemanie na andũ ta ithuĩ. Aca, ta rĩrĩa ndaheana ũhoro wa ciana ciĩna disabled rĩ, nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ na makanjĩra twĩrĩre cukuru twararie rĩa nĩ nginya ya mũico njiguaga ngandakarie nĩ mwana ũyũ anjĩkaga tũkaranĩria. So oka haha niĩ no ngwĩre ũmũhe cũĩ eitũrũre, eitũrũra rĩ, tũkũhe maũndũ atũraga namo na makwĩmena karĩo nĩkĩ, oke akore andũ angĩ nao menacio, kore mũndũ ũngĩ tarĩa wĩna gake ka disabled, agacoka akoya ũngĩ wĩna mathĩna mangĩ, na harĩ o ingĩ bado heagwo mathĩna macio. So oka eyaria gũkũ rĩ, ona nĩ ũkoraga nĩ tũkũmũmĩrĩria rĩu na tũcio rĩu nĩ kũhe namba yake onani thiĩ ngamũcerere kũrĩa nguĩte Wairimũ na ngakua gakwa, tũgathiĩ o kũu tũkaranangĩria nake. No korwo nĩ amenyire mwana ũcio mũnini nĩ angĩathondekirwo. Thaa ici mwana wake how old? 10 years. 10 years, no amwĩke therapy bado. Therapy ciĩkuo. Hakĩrĩ kana tũrekaga Kitengera therapy kararĩ na mĩaka 25, mũndũ mũgima. Ĩĩ, na nĩ tũrathiĩ ndagĩtarĩ agathiĩ kũu o wiki o wiki, athiaga akanyorotha wega. Aya, kana kau gake angĩgatwara kũrĩa APDK Westlands, madiraga na maũndũ mau ma disability, itĩ icio ma kĩrĩa tũtĩ tũu tũ-wheelchair tũu twa gũtembea na tũngĩ marũgamagio ũguo. Angĩmũtwara kũrĩa ekwo assessment, mamũrore, tondũ nayo wheelchair njĩraga tondũ to wheelchair ndakaheo wheelchair yothe nĩ mũndũ aikarĩrie mwana wake, no korwo amũthũkia makĩria, tondũ rĩngĩ aheo wheelchair aikarĩte ũũ na mwana wake. Mũndũ athiĩ kũrĩa APDK rĩ, mwana athiaga akarũgamio hau, agathimwo gĩtĩ gĩake mũgongo ũrĩa ũigana haha, ũrĩa haigana, kana gĩtĩ gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. So no athiĩ kũrĩa na acoke ona aranĩrie na ithuĩ na ndakemene, na kana kau no gekwo therapy. Niĩ ona ingĩona ũrĩa kahana gũkarora ũguo no menye. Tũikĩrĩte na ciana ici tũgacimenya wega biũ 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 biũ. Ona mwana wĩna hope wonaga no ĩgatwara na kwaria no mwĩre. Ngũkũhe namba ta rĩngĩ mwaranĩrie, acokwo nĩ thayũ harĩa arĩ, tondũ araheaga karũgano kena ruo hanini nginya gũtigwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa mwana. No na ti gũikaikĩte no nĩ Ona mathuri no ũĩ. Na hau tũcoke hau hena andũ aingĩ mũno, mafans mokaga makoria hau, nĩwamenya nĩ njĩkĩraga video ciaku. Moragĩte. Makoria, is Leah Kim married? Niĩ thĩna wakwa nĩ ũmwe, athuri, na nĩngũmwĩrĩra haha na haha ndĩrarĩria ha tondũ tirũ Ti rũciũ. Taume twĩna igongona Sunday. No no hau Igongona. ũcio wa ũtukũ waikĩrio gũcokerio ũtukũ. Andũ aya mekĩte ũguo ĩ, ti atĩ ona matinjũragia, ona nĩ makĩnjũragia mũtumia mwega. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩbatara athuri rĩ, kenjarie kiugo kĩu rĩ, no wone athuri 100 mũthenya. Sorry, tũkwaria ũhoro wa arũme. Arũme. No ũngĩenda mũthuri, reke tuge arũme na athuri, ũngĩenda athuri no ũkorwo no wone nginya rĩothe ũkwenda. No ũngĩenda mũthuri no ũikare nginya mwaka ũgĩkona. For example, kũhũthĩre, ũngĩenda hiki rũciũ na no wone 100. Nĩ ũngĩenda mũtumia Nĩ ũgũikara. Tondũ gwethanga ona ithuĩ noguo hakoragwo. Arona mũndũ arona o kĩhiki kĩega gĩthambĩte, arenda kũndĩti kĩhiki gĩkĩ, njoke njikie Wairimũ nja, na ndĩrenda kwenda kũmenya mwana wakwa ũrĩa ũngĩ wĩna wathekũ. Rĩu ningĩ gacemania na mũndũ ũkanyendera Wairimũ na ndanjĩre mwana ũcio ũguo ndamũkorire nake, acoke anyendere Julia. Na inyuĩ mũhũragĩra thimũ mũkanjũria, mũnjũragia ũhoro wa ciana. Mũndũ akorwo umeamka aje, niulize Wairimũ wako aje, na mtoto wako mwenye umezaa ako shule yako aje. Hau niho mũkũgagĩra kĩgeranio. Ona mũndũ akũiguaga hinya, gĩaga no ũhike mwaka ũyũ ũngĩ, gĩaga Koguo no icio nĩ ũhike mweri tips. ũyũ. Hau niho mũragĩra. Niĩ tie kũnjũragia umerara aje, Wairimũ wako aje, na kale katoto ma mũndũ ũrĩa ũkanjũria ũhoro wa ciana ciakwa cierĩ ũrĩa ciatinda, ona tigana na mami, mami ena mũthuri wake, baba na sister ciakwa nao me kwao, anjũrie nako Wairimũ kahana atĩa, ĩ nako kana karĩa kangĩ gaku ge cukuru rĩ, mũndũ ũcio no ahote ngoro yakwa. No mũndũ arenda ndĩthambe wega, tũkanyue kahũa, tũnyue cappuccino ka goro, Wairimũ wakwa nake rĩ. Eh? Agetua ũrĩa arake umeshinda aje na arenda Rĩu twakinyania hau, niĩ reke nduĩke mũtumia gwakwa mũthenya, ũtukũ nduĩke mũthu. Mũthuri. My profession is single lady. Yes. Nĩ koguo rĩ, andũ nĩ makĩũragia atĩrĩrĩ, kake karĩ ti thirĩ wa ngomi ndĩhaga. No makiũrĩtie kana hihi cũcũ warĩa rĩ he mũgambo wake rĩ ti ũrĩtwa rĩa rĩ tigahika kana hihi cũcũ warĩa ndakĩrĩ mũhiku rĩtwa rĩu rĩtikĩhika cũcũ twarĩ na mũthuri ahũra rĩu nĩguo ũhoro ũrĩa tũraria naye nĩ thimũ ũrenda ũhũrĩrwo nũ akuhe moke magũtarĩ mũthiĩ mũrute magongona kana tũkĩrute magongona aca niĩ ndauga kũrĩ ũhoro ũragĩra niĩ nĩ ningĩrega otherwise ingiuga ngũrara na mũciĩ no ngĩe naguo no nĩ atĩrĩrĩ gũkũ ndatwara ciana ciakwa nĩkũ wanyita gũkũ ndatwara ciana rĩ mwana ũyũ nĩwona starehe ciake iria endaga Wairimũ na by the way ũndũ ndoraga Wairimũ angĩũria kahikia nĩ aiguaga saa tondũ ũroraga ũrĩa starehe iria ikaraga mũciĩ gwakwa kwanza gwakwa gũtikoragwo kũhũthũ nona kwĩ Wairimũ na Julia tondũ mũtimenyaga nona ciana icio cierĩ we na maũndũ marĩa arenda ekĩrwo rĩu atindaga wacera teka atĩrĩrĩ ta ũrĩ ithe wa mũraya na kwenda gwaku mami ĩ nĩ ngũkũhe ikũmi teka atĩrĩrĩ rĩu marĩ ũrangirĩra nĩkĩ nĩ ndĩ ndaingĩra nyũmba nogete no nake nĩ arenda ndĩmũhe time yake mwana wake nake nake no amuonire mam teacher nona rĩu hau no wambe ũige maũndũ maku thikĩrĩria na ndũkamarenge tondũ maciana icio ũngĩcirenga na imwe ikagia moko akauga nĩ tondũ ndũrĩ na wĩra wakwa ũmũthĩ ndũrenda kũnjarĩria tondũ ndara understand waingĩra wĩ mũnogu rĩu rĩ mũthuri nake nĩ akĩingĩre akorwo ũrathikĩrĩria ndũrĩ na time ya koguo mũthuri ũrĩa ũkahikia arabatara gũkorwo na ngoro nene gũkĩra yakwa atĩ tondũ ĩkorwo Wairimũ yaraganĩtio gĩtĩ-inĩ na remote we rega cai kau we mũthuri ũcio atĩrĩ nĩ niĩ mũthuri gũgũka nĩ ũyũ we gĩthee gĩathiĩ kĩanyua kĩnyue thaa ciga 14 kĩnje ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Wairimũ ũcio ũigĩte kũu gwaku rĩ no akũhikirie kana nĩ ndakũhikirie tondũ nĩ ma Wairimũ athonge ũikare na ciana icio ciothe thutha wa kũmĩrĩ na ndĩmwĩre ndakwĩra ũũ ti kũikaikĩte wenda gũthonga ũthonge ta ambulance ũkĩrĩraga wĩkĩte ũthiĩ ũkĩũmagĩrĩria twarie ma mũthuri ndũnyonaga ateka kĩ mũndũ marĩa nyonete ndigũkwĩra nyonete maũndũ maingĩ mũno so mũndũ eke atĩa apende mtoto wangu apende Wairimũ ona ti maũndũ maingĩ twana tũu tũrairĩa atĩa koguo onawe nĩ ũcaragĩra nĩndĩrakwarĩria onawe nĩ ũcaragĩra mũndũrũme ũcio nĩ ndĩrakwarĩria nĩ ũranjarĩria ũrĩa ũroka na ngoro nĩ ũke yaku oke na yake toka tũhũthĩre ngoro ĩno yakwa nĩ akũhenjeka na ihenya nawe nĩ nginya handũ ngaigua rĩu ngaigua no ngire hakiri ngaigua Wairimũ nĩ kwamba kũinũka kwanyu hanini akanja rĩu rĩ wanja ningĩ kagĩa gĩko ngarĩa matutu kũu wacera no nogio nĩ niĩ nona rĩngĩ no itherũ ngũmwĩraga Wairimũ ndandaingĩra nyũmba ũguo ndĩmũthikĩrĩrie wacera teka atĩrĩrĩ mami na kwenda gwaku kaĩ ngũkũmĩceza ta mbaũ hanyu rĩu kamũthikĩrĩria nake ũyũ ũngĩ haha nĩ aranjĩra mwana wakwa ndoĩ kwaria wega na no nginya ũmũthikĩrĩrie ndakona ta ũramũrenga rĩu ũcoke ũgĩe na mũthuri nake ũroka harĩa agambĩte gũkũ nĩ gwakwa nake no arenda ũmũthikĩrĩrie nake no arenda ũmũthikĩrĩrie ti ũgũrũke wĩcore kaũndũ kangĩ getagwo ũreaga na rũkũ na tondũ Wairimũ nĩ athiĩ rĩ kuma rĩrĩa twĩrĩga Wairimũ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ na thaa ici rĩ nĩtũrona Wairimũ nĩ athiĩte acenjetie nginya mĩtugo ya kũhoya andũ mbia kũhoya andũ mbia nĩ ndĩrona rĩu ndaramahoya harĩa tuma rĩ nĩnguonete ndareka ũmĩkĩte atĩa gũcenjia ka hau ha kũhoya haha rĩ hau tu nĩ ũrora tuma ici rĩ harĩa ndagatiga tuma kũgũra nguo rĩ akona mabaũ karutĩra faster na twakinya gũkũ twarĩa rĩ twarĩa nĩ ũgwĩtio ũcio igoti no rĩu ngũkorwo ndĩ makini ũhoro wa kũhutia haha ũcio nĩ karegire hiyo izi mtoka no rĩu tũmĩtugo tũtũ tũngĩ rĩ nĩ aroka acenjetie cenjetie ona akĩngũthũkagĩra ndakĩmwĩraga thimũ ĩyo nĩ ngũcokia kũrĩa ndagũrire ona chanja oya cokia ũcokie kaba itangĩokire akona tarĩ betha ĩkaga ya gwĩka atĩa kũndikaria kaba ikaga kũinũka kaba kũu nĩ agimarĩte niĩ hakwa nĩ nyonete mũndũ mũgimaru na mũndũ ũkoretwo patient atĩ ona no mwĩre terera hau ngai ndagũthagũthĩrwo mũgambo kĩroko thaa ĩmwe ũgũtinda tondũ nĩguo nyotire we kamũciĩ-inĩ thaa ici tũhoreraga o thaa iria cai ũrĩrugwo arabu nĩ ũndũ wa diet nĩ ũndũ wa coming big agĩmwĩra ũkũiganwo nĩ tũu na ũiganwo nĩ tũu tene nĩ ndĩramũheaga kanegena kĩu tondũ menye nĩ ũndũ wa kũneneha mũno no nginya tuĩke tũgathimathima so nĩ tũtwaranĩte wega na nĩ kega anyway nĩ kega niĩ ndĩrona nĩ gacenje kamecenjetie mũno we ona ciria twana gũthandwo na mwana ũrĩa wanakorwo na vituko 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 ũkoraga rĩu nĩ ũkũcenjia kũu ndĩrona nĩ kwega no ũhoro wa haha rĩ hau bado Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Yes. Nĩ tũkugĩte nĩ ũkũmahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ wĩ Gulf kũrĩa mabũrũri matarĩ ngi na nĩ amici igongona rĩaku ndanahota gũka na nĩ arenda gũgũ support aikie kĩndũ hau Ĩĩ, nĩ namba-inĩ, manjikĩrie kanyamũ hau. Aikie hau na acoke aingĩre kũrĩa kwa Lea Kim Nyaboke. Nyamboke. Live ĩgakorwo ĩ kũu, igongona rĩu rĩgakorwo rĩ kũu Karango wa live. Mũraya pia. Karango wa Mũraya harĩa live. Ona Ndegenye agakorwo live. Hata Na Ndegenye Mũrage. atakuwa live. Mũbea Paul. Mũbea Paul atakuwa Castro live. na- Castro Media itakuwa live. So nĩ makerorera, nĩ magatwĩrorera mũno. Yeah. No nginya tũgathiĩ mĩhang'o irimũ tũtakĩrĩkĩtie mĩhang'o. Ndũreke tũrĩkie rĩrĩ. Tũrĩkie show. Arabu tũine. Rũciũ ira nĩ tũrathire Thika no irimũ. Ũmũthĩ ndamũrũria iciri ndendaga kũrũra thikũ 2. Anogaga tarĩu nĩuga nĩ mũnogu. No niĩ nĩngagũtiga nyũmba thiĩ wĩra hanini. Hurũkei. No make sure nĩ ũkamũtwara Kawangware, nĩ ndaigua akĩgweta mũno Kawangware. Kwao. Ndiũĩ. Kwao. Igongona rĩaku. O igongona Ah. rĩa rĩu Kawangware Nĩ gũtige Kawangware no tũtigĩgĩthiĩ oro ũguo tũgathiĩ kwao. Gũcera Kawangware. Tũrũre oro ũguo tũcoke tũinũke. Tũgũtathiĩ Isiri. Gũceretie Isiri na gũceria Thika Ngong- na gũceria Ngong na gũceria Othi taũni. ndathi Gĩthũngũri. Gĩthũngũri nĩ ũraigua micĩte Gĩthũngũri mũno. Nyone kwa nyatha nyone nyatha imori. Anjoke nyonje gwitũ kũ Gĩthũngũri. Ĩndĩ ngũigua njũririe. Ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra ĩ yamũthamba thĩna kwa inanjũra. Wamwĩrire na ndũrĩ wathiĩ ũkĩmwĩra. Ĩĩ, namũkandirie nĩ tondũ ake wage gaibũkithie. Agĩgũbotia mũno. Ĩĩ. Ũkĩona ũmũhenie. Ĩĩ. Rĩu ũrathiĩ no rĩ Ĩĩ. nĩ ngũgũtwara nĩgetha akũrie rĩ ũkamwĩra nĩ ũrathiĩ. Ndathiĩ Gĩthũngũri. Tondũ ũmũthĩ rũtirĩ ũkiuga nĩ Isiri. Nĩ wanyu wandĩkĩtwo Isiri? Nĩ ruthu. Na kanua wandĩkĩtwo Gĩbĩra. Gĩbĩra tũkatware. Gĩbĩra ndĩragĩgũtwara na itagĩthiaga kũu. Gĩbĩra. Gĩbĩra wakũmeneire kĩ? Ĩĩ, ah, njiguire kũu atĩ kwĩna rubwa. O kwĩna rubwa. Gĩbĩra kũu gathonyandĩkĩtwo. Rĩu Nairobi. Gĩbĩra. Haya, reke twambe tũrĩkie, Reke tũrĩkie. arabu tũringithie kĩgoco tũkĩhinga. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ niĩ mbere ndĩmahete namba rĩ Ĩĩ. niĩ ndamũtana gĩtĩo o rĩngĩ. Mũndũ ndũĩ mũndũ tikuaga mũgoka. Ĩĩ. Nĩ We are ona not gĩtĩo commanded. ndĩmũnyihĩirie mũno. Mweri 1 wa 10 nĩ Sunday ĩno tũtigĩtie thikũ cigana we ũtakahota gũka macambĩki makwa marĩa me bũrũri wa nja marĩa me kũ ndĩna ngakua andũ aingĩ mũno US na kũrĩa kũngĩ kũndũ kũingĩ Germany ndĩna nginya Canada, Australia ndĩna arata aingĩ mũno Yeah. na maranjĩra nĩmendete rwĩmbo rwakwa na kwĩ mũndũ njĩraga yatuĩkire national anthem yake o mũthenya o mũthenya. We ũtakahota gũka rĩ ũka na rĩera. Namba yakwa nĩ 0727 81 90 90, 0727 81 90 90. Rĩtwa- Lea Kimashu. Lea Kimashu. Yes. Na tũgũcokera o rĩngĩ mũingĩre kũrĩa YouTube kwa Lea Lea Kim Nyamboke. Ũsubscribe, ũcoke ũingĩre kũrĩa Facebook. Lea Kim Lea Kim. Nyamboke. Lea Kim Nyamboke ũmũfollow, ũcoke ũingĩre TikTok. Nyamboke Inoro TV. Nyamboke Inoro TV. Yes. Ũcoke ũingĩre wena Twitter. I don't got it. Na Instagram. Ah, No. what, don't Instagram? I don't have it. Oh, Yeah, don't right have now. it. Yeah, Oh. I don't. Telegram? Yeah, I don't Telegram. have. I don't have. Actually, my eyes, I don't have that. Yeah. Reke tũhingĩre show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ hau nĩgetha nginya tũgakorwo na ihinda rĩu rĩngĩ rĩa kwarĩrĩria after event nĩ tũgagwetha Nĩ o event nĩ rĩngĩ. tũgacoka o haha Ĩĩ, ndĩmwĩre waikarire atĩa Ĩĩ. kana nĩ wacereirwo nĩ gũka kuoya mohoro. Ĩĩ, andi No, njũĩ ingĩcererwo. ũkinyaga tene we. Ah, niĩ nginyaga We njũĩ tene. Sunday ũkarara kũu Ĩĩ, Saturday. in fact nĩ niĩ ngakwĩraga atĩrĩrĩ meni nĩ ũcereirwo Ĩĩ. nĩkĩ. Mũkenagia mũno nĩ ũrĩa mwamũkagĩra mũndũ harĩa gĩkinyi. Ĩĩ. Mũkenagia ciande ũguo. Nĩguo tũkenagia mũno ĩĩ. He ũngĩ mũrata witũ augire atĩrĩrĩ we ndakũingĩra ũguo kĩrĩa ngwĩciria ona ngari ndĩarĩ maguta akĩmĩtiga rĩu twetereire oke na triumphant entry akiuga we agũka Kalese na nĩ twacokirie ngatho mũno tondũ Twacokirie ngatho. na igongona rĩtiagire gũkwo nĩ ũndũ wa gũka Kalese no Kalese, how do you mean by Kalese? Kalese nĩ kuga route 11. Two by Yani two. Oh, nĩguo ĩtagwo? Kalese. O mwetereire oke kĩ kĩ agĩũka Ĩĩ handũ nĩ haha? rĩu nĩwona rĩu he ũngĩ ndĩraiguire ya gũbanga igongona oke na kĩrori kĩa mũthanga tondũ nĩwona rĩu kũu nĩ kwarutaga Ĩĩ, wĩra. reke ingĩmwĩre kaũndũ kau. Ĩĩ. No tiga atĩ rĩu nĩguo ingĩonania mbica njũru. Ĩĩ. Ndecirĩtie mũthenya ũmwe surprise andũ. Ĩĩ. Na attribute. Ate bunda. Jerusalem ũrakĩingĩ. Kana rĩrĩ kana kaũndũ ũguo ta gatukutuku. Ĩĩ. Nĩ mũikarĩte hau mũigue tu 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 tu. By the way, it's a surprise. Kana mũigue Kega mũno. Araingĩrire ũguo tiga ũguo. Ena ũngĩ araingĩrire nginya na ithandũkũ rĩa kĩrĩa. Reke tũtigĩre hau reke rĩa no tũtinde haha Kamba tũkĩaria. gambe wuu wuu. Rĩu nĩ ũramenya. Ndĩrakũhe 3,000. Nĩ ũramenya ndĩna homa rĩu nĩkĩo ũraherithia. Tagapa. Ũngĩkora nĩ niĩ kwĩna jamu ndĩ bara. Niĩ no irimũ nĩyo ndĩramwĩra tũhingũre jamu. Aruta mũtwe. Ũtheka nĩ ndayamba. Ũthĩ nĩ ũratheka. Ũcokete na homa we. Kwanza ngũkĩte na homa na ndikũmenyaga no ndigwĩciragia. Mwĩroreri Richard ũngĩkaigua ngĩmira ũmenye. Ũmenye nĩ niĩ. Wairimũ tũtikũhoyaga. Ndirika tũhoe. Ũka ũka ũtũhoithie tũkĩrĩkĩrĩria. Ũka Wairimũ ũka. Wairimũ atũhoithie tũhinge. Tũhinge tũrĩkie. Atĩ toka ngwĩre. Tarora harĩa uge wiu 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 wiu. Aya Wairimũ nĩ ũgũtũhoithia? Ajira baba mwana na mtakatifu aria Mungu na Ngai ũtwehererie ithuĩ ria hĩndĩ ya gũkua gwitũ na yothe Jesũ witũ ũtwehererie Maria na baba na mwana na mtakatifu Mungu Weraigwo kũna. rĩrĩa igongona rĩrĩa rĩ rĩkorwo na andũ akaiteithia aini ndakambe gũka ũririkane airini ndagũke ũririkane aini nĩgetha nyone ithe wa mũraya nĩ sawa agũcoke ndahoya tondũ wa Karangũ. Karangũ nĩ mũndũ mwega mũno na ũririkane thimũ nĩ ũhũrwo nĩ mũndũ Ngai ũririkane rĩrĩa nĩegũthiĩ kũhũrĩra Ngai ũririkane rĩa ũririkane aini ndagũke ũririkane Njoki nĩkakũrĩha mbia ciake ũririkane Njoki Ngai ũmũririkane ndina mũcara wake rĩu tuma ici hana ũcio na gakura rĩu rĩ wacera ndikwenda eke atĩ Ngai ũririkane tũrĩhire Uber thengiũ Ngai ajira baba na ũririkane igongona ũririkane ne wacera mbia njũhũre Ngai ũririkane we Ngai ũririkane wacera nĩ mwega ndamũcaria nĩagũthiĩ kũgũrũ ndarĩ ngari kũndwara kũgũra ngari na ũririkane Ngai mwaki wa baba na mwana na Mũtakatifu. Amen. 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 Thengiũ mũno mwĩroreri witũ tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Lea nĩ ũraruta wĩra mwega mũno nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno mũno makĩria. Nĩwona thauti ĩyo yaku ĩyo ũguo ĩkoragwo ĩkĩrĩa hena gathauti fulani njiguaga gatwaranaga na gathauti ka mũndũ ũgwĩtwo Eci wa Wili nĩ ũkoragwo na thauti nditũ rĩu nĩ ndĩreterera collab ĩyo Eci wa Wili angĩkorwo nĩ ũrona Na by the way video tamba ũtige andũ maugaga atĩ Wachũrũri moinaga tani nĩguo. Biũ nginya thauti ĩyo nĩ mũkoragwo na thauti heavy nĩ ũramenya ladies aingĩ matikoragwo na thauti icio. Hĩndĩ ndainire atĩ ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũikwenda andũ makĩte atĩ atĩ nĩ nyonagia Wairimũ kũgamba ĩmwathani reke ndĩmwĩre hau nĩ wega ngeririe Wairimũ niĩ ndamũmenyire o ũngĩrora tũbindio tũrĩa ndĩmuoete na ndutu rĩ no araina he ndoiga atĩ ndonye harĩ we ũka nĩ ngwetereire na he andũ njoete kabidio ngiuga kai Wairimũ e mũgambo so Wairimũ niĩ ndakorire akĩina ũguo ainaga nake agĩkora tũkĩoyana na by the way ndonire twĩ maũthĩ mamwe no nĩ ingĩkorwo ndĩna bedroom yakwa njĩkĩre rwĩmbo rwa gĩkũrinũ Wairimũ okaga ihenya akanjĩra ndĩrenda kũigua kũrinũ acio onaga nĩ moĩ me nyũmba endaga gwĩkĩrwo no no ngĩmwĩkĩra nyĩmbo cia gũkũrinũ haha ahorere hau kĩũndũ kĩu kĩmũtahaga ũrĩa nani kĩndahaga tũtirĩ angiuga tũthiĩ kanitha gwa kũrinũ koguo rĩu kĩũndũ kĩu enakĩo no no ũrĩa ambarũkaga aigua handũ hena kũrinũ na nyĩmbo cia kĩroho ona nĩguo njigua koguo nĩ kĩũndũ twekorire nakĩo kĩanyitanire na ningĩ kwĩra Wairimũ etagwo Julia Wairimũ na mwana wakwa nake agĩtwo Julia Wanji koguo ndĩna Julia ici Igĩrĩ. Very nice. Nĩ wega mamenye no ni Nyamboke ũrĩa wakwa Kanyanya andũ aingĩ rĩngĩ matimenyaga kana nĩ Nyamboke nĩ hĩndĩ maroka mamenyete mi ndio Nyamboke mtoto wa Nyamai kũrĩa gwa Kanyanya na Karachi na ndikwaria rĩngĩ. Unajua sisi wa Kisii tunaenda Mkisii ukimpatia show sikudanganyi hata mahali dosi yangu Kanyanya najua akiniambia Nyamboke anasema action, unajua action sasa ni kusema tuendelee. Tuende kazi. Karati kakali umsala bila ananichekelea hapa. Unachekelea. Sio tu Kisii Nyangusu ukiroka asubuhi saa 10 ya usiku nikuja hapa nipige show alafu tu kama wewe nani nani. Anichekelea na nini na kinyasa nikusema kweli. Mkisii akipewa show anaongea anaongea anasema kuna mboga imekuwa na Mungu atukumbuke. Mkisii atakiambiwa aombee anasema Mungu kumbuka wakati wa kiangazi mvua imeacha kunyesha, Mungu tumekula ugali kavu, Jehova tukumbuke. Anakuja barabara anaongea yote anachukua show. Twathiire rĩu nĩ ũndũ wa ũguo no ngore tũhũrire show ĩno twathiĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio cut cut Kwa heri. Cut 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 cut.